Mĩario ya President Uhuru Kenyatta mambura-inĩ ma mashujaa ĩgiĩ wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ wakinyanĩra nĩyo ĩtũmĩte Minister wa gĩthomo George Magoha na Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i mathaganie gĩikaro gĩkĩ. Gĩikaro gĩkĩ kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ, County Commissioner ũndũ ũmwe na anyiti itemi kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ yongerera irathi 10,000 nĩguo arutwo arĩa mageka kĩgeranio kĩa grade 6 mwaka ũkĩte matikanakorwo na thĩna kwambĩrĩria mathomo ma secondary, na County Commissioner nĩyo gĩtugĩ gĩa bata mũbango-inĩ ũyũ. We will continue enriching the curriculum to ensure that our children sharpen their talent and maximize their opportunities in keeping with our vision for a holistic growth of every child in Kenya. We start preparations now, immediately. You get your sub-county teams in place and then give them ultimatums and tell them, you expect them to have the list they need to have. They will have done all the background work now. It's not a time for stories. Na taarĩria thirikari yarĩ na mũbango wa kuongerera desk macukuru-inĩ, kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 8 iria ibangĩirwo waki ũyũ iratanywo kũguna mabundi ya matũũra-inĩ. And that the construction of these classrooms be undertaken by local contractors within the vicinity of each school so as to provide further stimulus to local economy. You must identify them so that this money goes, the way the president wants, the money goes to the lowest person and stimulate the economy coming upwards. But that's not to say if somebody is going to do a 4-story building, you can't look for somebody who is competent. So when you meet these contractors, ensure that they are properly briefed in terms of the information we need, their records, their payment and so on. So that we are able to move money electronically. No na thirikari ĩkĩrutagĩra gũteithia mabundi ya matũũra-inĩ ndĩrĩgĩrĩire kũgũithia ikĩro cia irathi iria maratanya gwakĩra arutwo, na nĩkĩo maabitha arĩa mahetwo wĩra wa gwetha mabundi magĩrĩirwo gwĩkagwo na ũmenyereri mũnene. But where there is no land and somebody has to do a 2 or 3 or 4-story building, then I expect you to identify a contractor that has the capacity and the wherewithal to do that. In every village where we are going to be doing these schools, I am asking my colleagues, the regional commissioners, don't wait for any other authority. This is it. I have allowed you, interdict Osaka chief who plays around with this project. Mwaka wa 2023 na kũrĩ ũguo wĩrĩgĩrĩirwo gũgatũngia ministry ya gĩthomo ũritũ wa mwanya kuona gũgakorwo na irathi 2 ikaingĩra secondary rungu rwa mũtaratara wa 844 na CBC, na kĩrĩa gĩtarĩ kĩraiguithanĩrio wega nĩ kana kuongerera irathi 10,000 nĩ gũkanyihia mũhatĩkano na njĩra o yothe kũrĩ arutwo makĩria ma milioni 2 arĩa merĩgĩrĩirwo gũgathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Gũkũ thirikari ĩkĩambĩrĩria mĩbango ya kuongerera irathi macukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade 6 matigakorwo na mĩhĩnga kũingĩra secondary. Ũnyitanĩri wa ministry ya gĩthomo na ya ũgitĩri nĩguo ũratanywo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa bata. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.